Wakĩigua ũgakĩmenya nĩ ciegera thaa 7 cia mĩaraho. Kanya gaka kana kahinda gaka tũkoragwo tũgĩcemania nawe haha na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ. We hihi wĩ mũhoro kana no ũratwarithia na mbere na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire? Gũkũ ngwĩraga gũtikĩrĩ na kĩmandaya, gũtirĩ mboco nange, gũkũ no thũmbĩ na rũhuho. Ngorwo ngĩkũnyita ũgeni mũno makĩria oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtuĩkania werũ tũkĩmenya marĩa twatinda tũgĩkĩharĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kana kuma hĩndĩ ya gũthererũkire nĩ andĩki aitũ arĩa marathiĩ na mbere na gũkĩamba hema mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngetwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtai Meri Maathani, ndĩ wa Mwangi Maina nĩ awa na ndikĩrĩ wiki, twĩna wagaki wa mũthoni metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tarĩki nĩ 25 mweri-inĩ wa Mũgaa mwaka nĩ 2021. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Ciĩko cia arutwo gũkorwo magĩcina mathukuru ironekana kuongerereka oro mũthenya. Kũrĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, thukuru igĩrĩ icinirwo kaunti-inĩ ya Baringo, kũrĩa nĩ thukuru wa secondary wa Kituro na Timboroa High School. Naguo kaunti-inĩ ya Embu, nyũmba ĩmwe ya gũkomwo nĩ arutwo thukuru-inĩ wa Kĩambere nĩ ũngĩ wa oya ĩrĩa ĩcinĩtwo ũgĩtuĩka thukuru wa kerĩ gũkorwo ũkĩhĩa thĩinĩ wa kaunti ĩno. Mĩaki ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie hathara nene ya makiri ma mbeca, ũndũ ũrĩa rĩu ũronekana kũrehe wagagu mũnene amu arutwo a form 4 matigĩtie mĩeri ĩrĩ tu meke kĩgeranio gĩa KCSE. Wanjiru Avro na riboti ĩno makĩria. Thikũ ĩmwe tu thutha wa thukuru wa Kirimari kuma kaunti ya Embu kũgĩa na mũtino wa mwaki na arutwo gũthũkangia indo cia thukuru thukuru-inĩ wa Chesamisi kaunti-inĩ ya Bungoma, ũmũthĩ thukuru ingĩ ithatũ nĩ cikorirwo na mĩtino ya mwaki nĩ ĩmwe arutwo mathũkangia indo cia thukuru. Thukuru wa sekondari wa Kituro na thukuru wa Timboroa kaunti-inĩ ya Baringo, indo cia mũigana ũtoĩkaine nĩ ihĩire nyũmba-inĩ cia arutwo cia gũkoma kũrĩa arutwo macũngĩrĩirio kuogokerwo nĩ arĩa angĩ makorwo makĩona ha gũkoma. I am encouraging the management of schools, in our very many schools, especially secondary schools, that let them manage the students nicely. There could be an iota of maybe panic, I don't want to say that, because we are preparing our students to start, the candidate to start exams next month, but one, that much. So as government, we are asking also our children where they are, that let them focus on the education. Kĩhumo kĩa mĩaki thukuru-inĩ ici cierĩ gĩtirĩ kĩrakũrĩkana kũrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo mathukuru-inĩ macio. That they should manage these students nicely. We have had a case in Timboroa the day before yesterday. Last night we had a case in Kituro. I have already dispatched my education officials to touch base with my administrators, my DCs and everybody to go and find out, and the police to go and investigate on what's going on. Ũthuthuria kũrĩ arutwo atatũ nĩ wambĩkĩtwo thukuru-inĩ wa sekondari wa Kĩambere kaunti-inĩ ya Embu gũkĩrĩkana nĩo maracũngĩrĩirie mũtino wa mwaki thukuru-inĩ ũyũ, kũrĩa kũringana na mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ĩyo ikondoro iracokanĩrĩirio handũ hamwe na kũgwatio mwaki kũrĩa hatarĩ kĩndũ ona kĩmwe arutwo marahotire kũhonokia. We have 3 boys that we suspended on Wednesday. These are day scholars who became defiant. They wanted to leave school earlier than the scheduled time. We suspended them to come with their parents next week, and we shall treat them as our first suspects. Kaunti-inĩ ya Bungoma thikũ ĩmwe tu thutha wa arutwo a thukuru wa Chesamisi gũthũkangia indo cia thukuru ũyũ, ũmũthĩ arutwo kuma thukuru-inĩ wa St Luke nao nĩ mathũkangirie indo cia thukuru ũyũ kũrĩa gĩtũmi kĩa ũthũkangia ũcio gĩtarĩ kĩrakũrĩkana. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ areganĩte na mĩario ya mũnini wa President William Ruto ya kũmũkuruhania na ũhotomu wa ũruti wa wĩra wa thirikari ya Jubilee, akiuga thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkua mũtharaba wayo ĩrĩ wiki. Akĩaria na njĩra ya mwanya na Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Raila oigĩte we ndarĩ aingĩra thirikari na ũguo nĩ ũru mũndũ aremwo nĩ wĩra kũmwĩgwatĩrĩra. Oho nĩ atetetie Ruto kumana na kambĩini ya itonga na ngĩa ĩrĩa akoretwo agĩtwarithia na mbere, akiuga nĩ thoni kuona Ruto agĩcenjia kĩĩranĩro gĩake gĩa kũhe ciana laptop na gũgĩcenjania na ũheani wa wheelbarrow na mĩkokoteni. Mimi Sina ofisi ya serikali, mimi sipati mshahara ya serikali, sipati msaada yote ya serikali, siingii kwenye mkutano ya cabinet, baraza ya mawaziri ya serikali, sijui wanajadiliana mambo gani, mipango yao ya kufanya kazi sijui huko. Kwa hivyo wale ambao wanasema ati mambo ya handshake ndio imebadilisha mambo, huwezi ingia kwa Jubilee. Mimi ni kiongozi wa chama cha ODM na Jubilee iko na viongozi wake. Ikiwa kama wanazozana wao wenyewe kwa wenyewe huku ndani ya Jubilee, hiyo si shauri yangu, hiyo ni mambo yao. Jamaa anasema ati mimi walisema ati siwezi kuwafukuza kwa ODM, nikaenda nikawafukuza kwa Jubilee. Sasa mbona sasa wanalia ati mimi nimewafukuza? Nimewafukuza wapi? Hiyo ni porojo. Wameshindwa na kazi ndani ya chama chao, wamezozana wenyewe kwa wenyewe. Sasa wasiingize ODM ya mambo ya ndani ya Jubilee, hiyo ni shauri yao. Ni aibu kubwa sisi tumewapatia fursa, tumejaribu kuwatetea ili waweze kutatua shida, lakini mpaka leo inaonekana wameshindwa. Sasa wanaanza kuruka na kutoa udhuru, oh, sisi tulifanya hii na hii msimu ya kwanza, lakini sasa ya pili hatuweza kufanya kazi. Waulize walipokuwa wanaingia kwa serikali, wakati walikuwa wanafanya kampeni mwaka 2013, walisema ati wao ni dijitali na sisi ni analog. Ati wao wakiingia katika serikali wataleta inaitwa knowledge based economy, ati mambo yote yatafanywa kwa njia ya kisasa. Kila shule watoto watapata laptop, kila mtoto atakuwa na laptop ndani ya miezi 6. Laptop in schools in 6 months time. Wale watoto sasa wanaanza kufanya mkutano wa darasa wa 8, bado hawajaona mambo hiyo ya laptop. Okay? Walisema ati watazalisha kazi milioni 1 kila mwaka, kazi ya kisasa. Sasa ni miaka 8 inajulikana kwamba ukosefu wa kazi imepanda zaidi. Unemployment rate has actually increased tremendously in the period of this Jubilee government. Sasa ile kazi mamilioni ambayo waliahidi hakuna. Wanarudi sasa kuongea juu ya mama mboga, wanakuja kuongea juu ya mambo ya mkokoteni, wanajua kuongea mambo ya wheelbarrow. Ile kazi ya milioni 1 waliahidi ilienda wapi? Mimi ningependa kuappeal kwa wakaaji wa mkoa wa Kati na Mount Kenya kwa jumla, tafadhali waangalie BBI vile iko. BBI inaleta manufaa kubwa kabisa, na wanasema ati bahati haipigi hodi mara mbili. Ikipiga hodi na hujafungua itatoroka, itakwenda mahali ingine. Opportunities have wings. If they're not taken, they fly away. Ũcio nĩ Raila Odinga akiuga mũnyaka ũnyakagwo ũguo andũ makorwo mena ũbacĩrĩri mũnene hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo magĩikia ndurumeni maũndũ megemainie na ũtongoria o ũndũ ũmwe na maũndũ megemainie na BBI. Tũgĩthiĩ na mbere, ahũri biacara taũni-inĩ ya Namanga kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ĩmathondekere barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra ma taũni ĩyo kuona kwa ihinda iraya makoretwo na ihinda iritũ kumana na marima marĩa marĩ barabara-inĩ icio. Maigĩte makoretwo magĩtara hathara nene mahinda kwa mahinda ona thengia wa taũni ĩyo gũkorwo ĩrĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, na ũguo mĩeke ya wonjoria ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ mĩgacĩru. Ũyũ nĩ Wambui wa Njũgũna wĩna riboti ĩno kĩhinyio. Aikari na onjoria taũni-inĩ ya Namanga kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ macakaĩte gũthũka gwa barabara iria imateithagĩrĩria kũingĩra taũni ĩno, makiuga makoretwo na ihinda iritũ gwakinya nĩ gũtwara mĩrigo thoko ona kana gwetha motungata matiganĩte. Taũni ĩno ĩkoragwo mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, onjoria makiuga kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya wonjoria kũgacĩra, no maita maingĩ nĩ marĩa makoragwo magĩtara hathara kumana na indo ciao gũthũka. Wafugaji na pia tunapata maziwa kwa wingi, so kuna areas fulani haipitiki especially wakati wa rainy season. So kama county wangetengezea mambo ya barabara ili wakulima waleta mazao yao ifike in time. Kwa maana tumereject, kama mwaka jana tulireject maziwa mingi sana ya wakulima vile ilifika kama imechelewa. Maugĩte barabara ici ikoragwo ciyũire marima, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ngari cia ũkuui wa mũingĩ mwena ũyũ kuongerera thogora wa ngari na maita merĩ, aikari rĩu makĩhoya thirikari kũmathondekera na kũmaninĩra mĩnyamarĩko ĩno. Na ingine inateremka pale nyuma ya Transborder, inapokea na ile Amboseli Road. Hakuna barabara yenye watu wanaweza wakasema ni mzuri. Ukipita na gari, ukipita na baiskeli, ukipita na pikipiki, yote ni mbaya. Oho matarĩirie ũrĩa mĩtino ya barabara yongererekete na gĩkĩro kĩnene, na makĩria mahinda-inĩ maya kũraura, kuona mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko ti mĩthondeke na ũguo gũkunderia barabara, aikari makiuga kũrĩ na maĩ makoretwo makiuma bũrũri-inĩ wa Tanzania na gũtherera nginyagia thoko-inĩ cia onjoria. Kuna maji inatoka Tanzania inakuja hapa, imeshatoa mitaro mingi sana huku. Sasa hata watafute mambo ya wakati wanatengeneza hizi barabara wa plan mambo ya maji. Gũkĩrĩ ũguo, mahoya ma aikari nĩ thirikari ĩmathondekere barabara nĩguo mahote kũhũra biacara matarĩ na ciagago. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nake Miriam Wambui ũrĩa wĩrĩga gũikio ngono agĩkũĩrwo kũraga mũriũ wake wa mĩaka 5 nĩ akinyĩrio igoti-inĩ rĩa Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga mbere ya mũcirithania Monica Kivuti. Mwena wa thitango nĩ ũkorirwo ũkĩhoya Wambui ahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 7 nĩguo thuthuria makĩria ũkorwo ũgĩtabanio na mwĩkũĩrwo ambe athimwo nake kana athimwo kana akĩrĩ na thĩna wa meciria, rĩtana rĩrĩa rĩkorirwo rĩgĩtĩkĩrwo nĩ mũcirithania. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Kirinyaga, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wainaina wa Kĩarie ũrĩa ũkorirwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩyo igoti-inĩ na nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria makĩria ũrĩa maũndũ mekũhianaga. Wainaina wa Kĩarie, ngũnengereria mwaro ũyũ na nĩ muoroto wakwa na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩa mwega ũkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maya makorirwo magĩgĩthiĩ na mbere. Igoti-inĩ rĩa Baricho kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ndagĩka nini kwa ihinda rĩrĩ nĩguo twagĩkorwo tũgĩkiuma kũrĩa igoti-inĩ thĩiniĩ kũrĩa Miriam Wambui ũrĩa ũrakĩkwĩrwo gũkĩrwo akĩũragĩte mwana wake wa mĩaka 5 nĩ agĩkorirwo agĩkinyio igoti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũgĩthitangwo na thitango iria imũgũmĩire cia kũraga mũriũ. No ũkĩringana na Wambui kana kũringana na riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ atĩ Wambui aragĩkorwo agĩkiuga nĩ gũkĩhoera akĩhoyagĩra mwana wake na gũgĩkorwo agĩkĩmũruta maroho marĩa arakiuga nĩ ma ndaimono. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agĩkinyirio igoti-inĩ mbere ya mũcirithania Monica Kivuti na riboti ĩrĩa ĩkĩheanĩtwo nĩ maabithaa DCI gũkorwo atĩ Wambui agĩkorirwo agĩkĩũraga mwana wake tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ wa Januari na agĩkorwo agĩkĩnyitwo oro mũthenya ũcio na gwĩkinyio ceceni-inĩ ya borithi ya Sagana na mũthenya wa ũmũthĩ agĩkinyio igoti-inĩ. No mũcirithania Monica Kivuti agĩkĩheana itua rĩake agĩkorwo kana agĩkorwo agĩcokia ihoya rĩrĩ kũhoetwo nĩ maabithaa a ũthuthuria a DCI ya gũkorwo Wambui agĩkĩhingĩrwo thikũ ingĩ 7 nĩguo makorwo makĩrĩkĩrĩria ũthuthuria ũrĩa maragĩkorwo magĩkiuga nĩ megũkorwo magĩgĩtabania postmortem harĩ mwĩrĩ wa mwana ũcio ũrĩa ũretwo Collins Thiaka wa ũkũrũ wa mĩaka 5 na ningĩ no megũkorwo kana nĩ megũkorwo magĩgĩtwara Wambui thibitarĩ-inĩ nĩguo agĩkorwo agĩkĩrorwo kana arĩ na ũgima mwega wa meciria. Na hihi maũndũ maya mothe nĩ megũkorwo magĩkĩyumĩria na kwa ihinda rĩrĩa gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhingĩrwo kwa ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 na cira wake ũgakorwo ũgĩkĩgwetwo kana agagĩkorwo agĩcokio igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Baricho mweri 2 mweri ũyũ ũkĩte wa 2. Macio nĩmo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũkĩyumĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. No tũguo ndagĩkorwo ngĩkiuga na atĩ tũkĩambĩte hema igoti-inĩ rĩa Baricho kaunti-inĩ ya Kirinyaga na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra na cira ũyũ na maũndũ marĩa mothe megũthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria. Gũcokia mwena waku wa studio, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thengiũ Wainaina wa Kĩarie, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na riboti ĩyo ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria. Tũmũrĩke riboti ĩngĩ ĩrĩa ĩrehete warĩ mwarĩ haha na nĩ atĩ nĩ kũgĩte na hahũ mwena wa Gĩthii thutha wa andũ matoĩkaine gũkorwo magĩcina makanitha. Gũkinyanĩria na rĩu makanitha 5 nĩmo macinĩtwo na arĩa maracina maratiga macora mĩcoro thĩinĩ wa thingo. Ũhoro ũyũ wakĩrĩirie mũno sublocation-inĩ ya Otaba kũrĩa gũcinĩtwo kanitha wa Katoleki, kanitha wa SDA, kanitha wa Worldwide Ministries, Kanitha wa Reggio Maria na muthenya wa ira kanitha wa PAG. Aikari a mwena ũyũ nĩmoigĩte matiũĩ andũ aya kĩrĩa marenda na muoroto wao nĩ ũrĩkũ harĩ gũcina nyũmba cia ihoero. Hivi majuzi makanisa mengine majirani yote yalichoma, na usiku wa kuamkia leo tulistuka ya kwamba na hawa watu walikuja tena kwa hili kanisa wakachoma hili kanisa letu. Kwa hivyo tunikusikitika kwamba hatuwajui na hatujui kitu wanatafuta. Hiyo ndio si kitu hatujajua mpaka saa hii. Kuna msuko sana sababu kuna jambo ambalo limetendeka usiku wa leo, tukiamkia usiku wa leo, siku ya leo ambalo limekuwa la kutisha sana. Kanisa ilikuwa mwendo wa saa 9:30 hivi usiku, yani tukielekea asubuhi. Nimepata tu simu kutoka kwa Mkristo mmoja ambaye anaishi karibu na kanisa, akinipigia simu akiniambia ya kwamba kanisa limechomwa. Ikawa ni jambo la kunistua sana, na ilikuwa masaa mabaya, ikabidi niamuke. Alafu na mimi nikaanza kupigia wengine ili tukuje kuona tukio ambalo limetokea kwa kanisa letu. Kufika kwa kanisa tumepata madhabahu, mahali ambapo pastor anasimama kwa kuhubiri, pamechomwa. Kulikuwa na kabati hapo ya kanisa ambayo tunaweka vyombo vya kanisa, ambao tunaweka records za kanisa, tumepata limechomwa. Masanduku ya kutoa sadaka yamechomwa, viti zimechomwa kwa kanisa. Vitu zote ambazo ziko kwa madhabahu zimechomwa kwa hilo kanisa, kwa kanisa letu. Kiangalia kwenye juu ya nyumba mabati yamechomeka. Hili jambo limekuwa la kusangaza sana sababu hiki kitendo kimeanza wiki imepita. Sasa ni makanisa 4 ambayo yamechomwa katika sublocation yetu. Nĩ riboti ya kĩeha mũno hau ndiũĩ tũkuga atĩa. Ndirĩ ndakiona andũ makinyĩte kĩrathi kana gĩkĩro ta gĩkĩ, gĩkĩro kĩũru mũno makĩria. Ndũngĩonia Ngai mũgongo my friend. Ndiramenya ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Reke tũgĩthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ kũrĩa kwĩna heho mũno ya ng'aragu kaunti-inĩ ya Meru thutha wa matũra matatũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mburi kũhovanĩrio nĩ ngigĩ cia werũ iria ciakinyire mwena ũcio mũthia kana mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku. Gũkinyĩria rĩu ngigĩ icio nĩ irĩkĩtie gũthũkia irio mĩgũnda-inĩ na gũtũngia arĩmi hathara nene, rĩu makĩũria thirikari kũmateithĩrĩria na ndege iria ikũhuhĩra ngigĩ icio ndawa. Waithira wa Kĩhara nĩwe na riboti ĩno gĩtaũ. Mimi nakula nini? Mimi nabika kelele kwa wala. Kiu nikio kiriro kiria aikari a gĩcigo mbunge kĩa Mburi kaunti-inĩ ya Meru makoretwo nakĩo thutha wa ngigĩ kũgũmĩra matũra matatũ gĩcigo-inĩ kĩu marĩa nĩ hamwe na Ntumburi, Kithima na Mairũ Nyanya. Gĩkĩ arĩ kĩo gĩbarũa kĩrĩa aikari na arĩmi makoretwo nakĩo gĩa kũgeria gũcingatithia kuma mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa cakinyire matũra-inĩ macio na njĩra ya gũcugĩrĩria, ĩndĩ ũndũ ũcio ndũgirĩrĩirie ngigĩ icio kũrĩra arĩmi irio mĩgũnda-inĩ yao. Wĩrutĩri wao wa kũhanda rĩu ũtuĩkĩte wa tũhũ. Chakula hakuna, imeisha. Kuna chakula imekula yote. Sasa tutafanya nini? Tunakimbishana nazo, tukajaribu kuzipigia kelele na hao watoto, lakini unaona sinainuka, sinapanda juu, sinazunguka alafu sinarudi pale pale. Ũndũ ũcio rĩu nĩ ũcũngĩrĩirie haho kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu hamwe na mũingĩ wa kaunti ya Meru wona ciathiĩ na mbere na gũtherema matũra-inĩ mangĩ. Hiyo mvua hakuna hata chakula, hakuna mvua, yani imetosa sana. Tunaomba tu roho safi akuja atupunguzie hii njuu amechaguliwa akiwa waziri wetu. Ona gũtuĩka ministry ya ũrĩmi kaunti-inĩ ĩyo nĩ yonanĩtie wĩrutĩri wa kũhũrana na ngigĩ icio thutha wa arĩmi kũmenyithia ministry ĩyo igũrũ rĩgiĩ ngigĩ icio kũhobanĩria mĩgũnda yao. Moigĩte kũrĩ na moritũ kuona ngari cia maabitha arĩa maratũmwo gũcihuhĩrĩria ndawa itirahota kũingĩra matũra-inĩ nĩ gũthũka gwa barabara ciao. Barabara naye mbaya, hakuna barabara tunaye. Sababu mali watu wanaweza kuingilia kwenda kufukuza hiyo ngige, bapati njia kuingia, wanaenda tu na machaka tu, ipo tu. Sasa tunaangamizwa kabisa hiyo ngige. Rĩu nĩ maroria thirikari nene kũmateithĩrĩria na ndege ĩrĩa ĩkũhũthĩka gũcihuhĩrĩria kuma igũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithera wa Kĩhara. Na arĩ njĩra ĩmwe ya kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 mathukuru-inĩ, arutani a thukuru ngũrani kuma Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma mwanya ma ũrĩa mangĩhota kũhũra irathi ndawa ũndũ ũmwe na kũndũ kũngĩ kũrĩa gũkoragwo gũkĩhũthĩrwo nĩ arutwo, arutani na aruti a wĩra mathukuru-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, mũmbunge wa Kĩambaa Paul Koinange nĩahinyĩrĩirie arutani kũgitĩra arutwo rĩrĩa marĩ mathukuru-inĩ kuona nĩo mehokeirwo ciana. Mĩhang'o ĩno ĩkinyanĩire na ũnyitanĩri wa hakuhĩ gatagatĩ ka wabici ya mũmbunge ũyũ, ũrũgamĩrĩri wa University ya JKUAT na kĩama kĩa arĩa mahetwo marũa ma gũkorwo na mĩcinga. Haha Karuri tuma na training ya ũhoro wa COVID-19 na tũkũgeragia gũ-train andũ kuma cukuru-inĩ ciothe cia Kĩambaa na cukuru ciothe ta 30 nĩ macagũrĩte mũndũ o ũmwe ũmwe oke nĩguo atrainwo nĩguo acoka cukuru-inĩ yake akonaga o mũthenya ciana itanoka irathi-inĩ nĩ arahũra ndawa ũrĩa ciagĩrĩire. Na kũhũra ndawa nĩ kũhũra kuma nginya konji na mĩrango ya kũingĩra irathi-inĩ na kwa arimũ kũrĩa makoragwo ma staff room na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe na irathi ciothe na cioro nĩ ũndũ wa COVID-19. Na nĩ njũĩ meka ũguo nĩ tũkũhota kũrũa na coronavirus thĩinĩ wa bũrũri tũtarĩ na guoya. Na ndawa nĩ tũramahe na gũtirĩ kĩndũ tũtaramahe na macini nĩ tũramahe, maũndũ mothe nĩ tũmekĩire. Mheshimiwa alipanga mpango mzuri ya kutuita hapa kama stakeholders, walimu wengine na wafanyikazi wengine wa shule ili tukuje tuweze kujifunza, na pia ameprovide hiyo mashini ya kufumigate na chemical ambayo tunaweza kutumia kufumigate shule, na tumejifunza mengi vile ya kuchanganya chemical kwa sababu inakuja ina concentrated solutions. So tumejifunza vile unaweza changanya na maji kuidilute, na pia vile unaweza tumia hayo machine kuweka chemical na uweze kufumigate kwa sehemu mbalimbali shuleni. Tũgĩthiĩ na mbere ya Kenya nĩ morĩtio mathiage thibitarĩ kaingĩ nĩguo marorwo thĩna wa maitho nĩguo kũnyihia namba ya andũ arĩa marigagĩrĩria na thĩna wa kuona. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ Carol Zobeta na ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa maitho ũrĩa ũigĩte mathĩna maingĩ ma maitho no magirĩrĩke angĩkorwo a Kenya no metĩkĩre gũkorwo magĩcekwo mĩrimũ ta ĩno tene. Ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ataaramu magwetete ĩcũngagĩrĩria andũ aingĩ gũte ũhoti wa kuona nĩ hamwe na mũrimũ wa glaucoma. We realized that there's a problem in the eye care industry in that about more than half a, like about half a billion people in Africa have issues with their eyes, but only 1% of those people have glasses. So 550 million people in Africa have refractive errors, but about 1% of them have glasses. And why is this? So the reason why there is that big number of people who do not have access to eye care or do not have glasses to correct their vision issues is because, first of all, affordability. Glasses, for example, in Kenya, prescription glasses range between 15,000 to about 20,000. And not everyone is in a position to afford that. And so another reason is in terms of convenience. Where can they access these eye care services? And the other problem is in terms of knowledge, like not very many people know where. Thank you. Nĩ wega andũ makorwo magĩgĩthiĩ na mbere gũkĩrorwo o toguo twagĩkorwo tũgĩkĩrwo, na nĩgetha mũndũ akorwo agĩkĩrorwo kana maitho make me sawa. Nĩguo tugaga kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia, na ũguo nĩ wega andũ makorwo magĩthiĩ gũkĩrorwo ũrĩa maikarĩte, na to maitho tu, mĩrimũ ĩtiganĩte tũteng'eraga hĩndĩ ĩrĩa gũgĩtukire. Bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩcakaya Maite Salim mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũrakorirwo agĩkĩhurũka mũthenya wa ira kana hwaĩ wa ira, na ũguo no tũragĩthiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ thĩinĩ wa tĩri wa Mũgĩkũyũ nĩ kũrĩ na mbu, nĩ tondũ njamba ya ũini na njamba ĩrĩa ĩkũranĩte na njĩra nene nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtũtiga hwaĩ wa ira. Tũgathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩgĩcakaya Maite Salim. Hau no tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia mohoro maitũ ma mohoro gĩtaũ. Tũcemanie mahinda ma rũciũ rũcinĩ, tũthiĩ na mbere na kwaranĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya rĩkĩratha. Ngetwo Maina Kĩwa mũcere wa mbarĩ ya mũtai merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi Maina nĩ awa ndiuma wiki tumana wa gaki metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Muthenya wa umuthi twina successful bidder, reke tumumenye. Niĩ njĩtagwo Esther wa Maitha wa Kamau, nĩ nĩ success.